Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩendekithia mũingĩ kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega ĩta njĩra ya gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Nĩ kumana na ndeto ĩno, thukuru wa Zoari Community Training Institute ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthomithia atumia, airĩtu hamwe na anake njĩra njega cia kũharĩrĩria irio cia mĩthemba ĩtiganĩte, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ John Wachira aratarĩria. Group of 15-20 gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩthiaga thĩinĩ wa matũra kũheana outside catering services na andũ magathi na mbere na gũkĩrĩa irio njega handũ ha kũrĩa machakura. Akiaria hĩndĩ ya kũhumba arutwo arĩa maratirihire mathomo mao mwena wa wĩyũmĩrĩrie, Wachira aroiga kũhetũkĩra ũrugi mwega mĩciĩ nĩ ĩrũgamĩte na mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũhotete kũiga ũtheru mĩciĩ-inĩ yao. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrokaga ĩrehagwo nĩ gĩko ta korera na mĩrimũ ĩngĩ yothe twĩtaga lifestyle diseases ĩrehagwo nĩ mĩrĩre mĩũru yothe nĩ tũhũranĩte nayo. Othi ĩno ya ũrugi ĩkoretwo ĩtirĩrĩire mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kumana na kũgĩa mawĩra ma kũruga magongona-inĩ hamwe na mĩkawa-inĩ, na kũrĩa mũingĩ ũrĩtio kũnyitĩrĩra na kũhĩmbĩria ũũgĩ wa andũ aya na njĩra ya kũmaheaga mawĩra ithenya-inĩ rĩa gwetha andũ a kũraihu. Nĩ ngwenda kwarĩria community ĩrĩa ĩratũrania na arutwo arĩa twĩ nao tondũ makiumĩte kũndũ gũtiganĩte, na ndĩmere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magĩa na maruga either nĩ ũhiki. Kuma thukuru ũyũ wambĩrĩrie, arutwo makĩria ma 3,000 nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra ũũgĩ ũyũ wa bata, na kũrĩa thirikari na atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia maikĩirio rĩtana rĩa kũhũra njeki arutwo aya na njĩra itiganĩte. Mathi na mbere na gũsupport organization ona institute na njĩra ya bursaries ona grants. Arĩa magunĩkĩte na kothi ĩno maugĩte mena mwĩhoko wa kwagĩrĩra kwa mũtũrĩre wao rĩrĩa yuthi morĩtio metĩkĩre gũthoma kothi ici kuona ciĩna umithio mũnene. Nĩ tũrutĩtwo ũhoro mwega wa kũruga irio njega na tũkamenya irio to irio nĩ mũcamo, na gũkorwo nĩ tũkoretwo rĩu twĩna nginya ũtheru thĩinĩ wa mĩciĩ na miharĩrĩrie mĩega ya irio. Nĩ ngoretwo ngĩona atĩ ona ndirehoka mũthuri, nĩ ndĩraumagara na hau ngathi ngona kang'otore gakwa na ngahota gũsupport family yakwa. Ũndũ ũrĩa ingĩkenerera nĩ atĩ mĩtũrĩre yao nĩ gĩte na gũcenjia, tondũ ona megera na gĩthomo nĩ makoretwo makĩhota gũthiĩ kwĩrutĩra mawĩra na mũndũ bado agakorwo akĩrĩa mũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.